kia ruriri. Ngatho cia mwanya mamakĩria tabarĩra nĩ arĩ kiuma ngo-inĩ no tũrathiĩ na mbere nĩ ũkũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tukĩrĩ na ageni erĩ na ndagĩka icio ciagĩtigara cigana ona tũkorwo tukĩthũrima ya Maminista mbere ya matwarĩtwo bunge-rĩ na ithuĩ tũmahĩtũkie tũmaigĩrĩre gabiro tũmenye kana nĩ akinyanĩru ikĩro kana no andũ marakorirwo magĩkĩrĩhwo nĩ ũndũ wa kũrutĩra kĩama gĩkĩ kĩa UDA wĩra. Macio nĩmo tũgũkorwo tũgĩthũrima mũthenya wa ũmũthĩ. Mwena ũyũ wakwa ũrĩo ndĩna mũthuri wĩtwo Samuel Jenga kuma kũrĩa gwa Family Matters nake mũthuri wĩtwo Isaac Kagiri kuma kũrĩa Gakawa Nyeri nĩ mũtongoria nĩo tũgũkorwo tukĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ magũteithia gũkorwo tũgĩthererwo wega. Yakorwo na kĩũrio gĩothe hũthĩra namba itũ ya gĩbũgũ 7197667 kũrĩa gwa Facebook na gwa TVKE mũtambo witũ wa Twitter ni @WegaTV. Twambĩrĩrio haha Bwana Jenga ũgeithia andũ na ĩtambũrũkia. Thank you. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Wega TV kũrĩa guothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya Kenya na marerorera na mĩtambo ngwenda kũmũgeithia rũcinĩ rwega. Marĩtwa makwa nĩguo mũigua ndetwo Samuel Jenga, the director wa Family Matters, na maũndũ ma leadership thĩinĩ wa mũndũ mũtongoria thĩinĩ wa Kiambu County na kwĩ maũndũ maingĩ njĩkaga. Nyambe njoe kamweke kau na introduce njuge congratulations kũrĩ arĩa othe marathurirwo na maheirwo mweke wa gũtuĩka CS kamwe ma confirm ito. Yes. Tũgwetera tũigue bunge nĩgũkiuga atĩa no twĩna bunge itũ mũthenya wa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩmathuthuri. Bwana Isaac. Ndakugeithia mwĩroreri wa Wega TV harĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Njĩtagwo Isaac Kagiri kuma kũrĩa kaunti ya Nyeri. Kieni constituency kũndũ gwĩtagwo Gakawa Ward. Nĩ hega mũno makĩria tũrarĩ tũkorwo nawe ira tũmũrĩke cia ng'aragu no tũgwetha mũthenya ũngĩ ngwĩciria ngamwĩta ũmũrĩere ona mathaa nĩ matũhĩngĩca tũmũrĩke ici cia ng'aragu tondũ gaturi ka mũthenya wa mũthĩ ndamũrĩka-rĩ ndona karatwĩra ma president othe atano makoretwo makĩhĩtũkia federal na mũthenya wa mũthĩ reke tũmũrĩke ici ngwĩciria tũgwetha mũthenya tũmenye ng'aragu ĩno yarĩ tarĩ ndahĩkio ya mũndũ wĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ gĩboko ũracamũra mũndũ wĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta kana hihi mahana maumĩrĩra mega kuona magĩcokio thĩinĩ wa ndundu ĩno ya nyambe njuge o mũtongoria nĩ arĩ kĩoneki gĩake na Uhuru Kenyatta arĩ na andũ arĩa eciragia nĩ mekũmũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo gĩa ihinda rĩake. Tondũ ihinda rĩrĩ nĩ rĩa William Ruto. Ithuĩ no tuone mũndũ nĩ mwega no William Ruto nĩ ũramenya my vision ĩrĩa ndĩnayo-rĩ no ngĩndeithia kũmĩkinyanĩria. Koguo no njuge nĩ wega kũhe mũndũ kamweke nĩ tondũ rĩu hĩ nĩ ihinda rĩake tũtikae kũmũtukania na Uhuru kana na Kibaki. Tondũ o mũndũ nĩ tũkamũthima arĩkia kũruta wĩra na tondũ nĩ aroiga he maũndũ ereire a Kenya tuge kũringana na meciria make na ũgĩ wake arekire ũrĩa aronire kwagĩrĩire. Koguo no tuge reke tũmũhe chance tondũ we nĩwe wĩho na tũtikae tũkamũcompare aruta wĩra. Nĩ aruta wĩra ta Uhuru kana ndanaruta wĩra kana nĩ aruta wĩra ta Kibaki kana ndanaruta wĩra. Koguo njuge we tondũ nĩwe wĩho na nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ ũrarĩ mweke wake na nĩwe ũronire acio ndona ta rĩu amwe maratigirwo marĩ advisor nĩ ona ti CS although nĩ position equal to a CS no nĩ kũmũhe mataro. Koguo njuge we nĩwe ũrekire ũrĩa kwagĩrĩire tũtingĩmũruta mahĩtia for now. Tũgwetera tuge kambunge nĩguo kuga no tũrĩ hau kĩũria kĩu no kĩo ngũcokera kwĩ mũndũ wĩtwo Isaac Kagiri mũtongoria na ngwĩciria nĩ ronire ũrĩa kũrarĩ irarĩ purge nĩguo ndaigua makĩmĩta na gĩthũngũ nĩ ndahĩkio tondũ no andũ atatũ no Babu na Mwamba na Monica Juma na mũndũ wĩtwo Chelugui makorwo magĩtigwo no andũ aya angĩ othe nĩ makorwo makĩndũka tiga andũ angĩ rĩu megũkorwo magĩkĩheo hihi mawĩra ma CS kana maũndũ mawĩra ta ma PS. Tũgwetera tuone kana nĩ ũkorwo akĩmaririkana hihi ũkũririkana hĩndĩ ĩyo mbere gwakoragwo ũkĩenda gũtuĩka minister no nginya ũkorwo hihi wĩ mũmbunge ũgĩcoka ũgĩcenjio watho na ngathĩti ya mũthenya wa mũthĩ nĩ ĩkũragia mũndũ wĩtwo William Ruto aroire ateti nĩkĩ andũ arĩa metagwo technocrats. Niĩ wa mbere nĩ ngwamba gũcongratulate
CS aria othe marahotire gukiheo ira ona korwo ni magĩetereire approve ya bunge no niĩ ndikwenda kuga atĩ nĩ ndahio reke njuge otoguo mwana njengauga o mũtongoria wothe akĩingira thĩinĩ wa wathani na hĩndĩ ĩrĩa waingĩra thĩinĩ wa wathani wina maundu maria urenda kuhingiria andu kana maria urereirie andu hĩndĩ ĩrĩa urekaga campaign ciao kana rĩrĩa urethaga kura na thĩinĩ wa wĩra waku nĩ uroraga nĩ upikaga andu aria mangĩhota gũgũteithia kana andu aria urona nĩ loyal kũrĩ we mangĩhota gũgũteithia kuhingia kĩranĩro kana gũkinyanĩria ciĩranĩro ciaku kũrĩ Kenya kana nginya thĩinĩ wa ũruti waku wa wĩra ngenda kuga andu acio othe marathurirwo tutikũrĩnji mũndũ thaa ici na wĩra wake tondũ ndakĩrĩ araruta wĩra ndũngĩrora mũndũ mũthũngũ uga don't judge the book by its cover tutikwamba kũmajaji tuge ng'ania ndarabatiĩ gũkorwo hau ng'ania ndarabatiĩ gũkorwo hau tũkũmahe ihinda mambe marute wĩra tuone ũrĩa mangĩka wona mũndũ aremwo nĩ ministry yake rĩu mũndũ gwĩtwo president ena right ya ukiuga atĩrĩrĩ ng'ania nĩ tondũ ng'ania ndakĩonekana naruta wĩra reke tũmweherie twĩkĩre kũririkana nginya thirikari ya Jubilee magĩka reshuffle nĩ wakorire kũrĩ andũ meheririo magĩkĩrwo angĩ na arĩa angĩ makĩrutwo ministry-inĩ magĩtwarwo ministry ĩrĩa ĩngĩ so at the point tutikuga atĩ matikũruta wĩra no reke twambe tuone ũrĩa mangĩhota gwĩka atĩa ũrĩa mangĩruta wĩra ndĩraiganĩra ndikwamba kwera harĩ maybe kĩũria kĩu rĩ no njoke njuge atĩrĩrĩ uguo ngathĩti roiga nĩguo roho rĩa spirit of the constitution wa katiba rĩ 2010 rĩ nĩ wageragia kweheranĩrĩria uruti wa wĩra wa cabinet secretaries na siasa tondũ maita maingĩ andũ a siasa rĩ makoragwo me loyal na matihotaga gwĩka maũndũ me independent tondũ nĩ tũĩ siasa cia Kenya ũrĩa ciĩkagwo na ũngĩrora hĩndĩ ya Moi constitution ĩyo yarĩ ngoro rĩ andũ acio moigaga yes sir yes tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na kĩndũ gĩtagwo independent mind no katiba ĩkĩrehithia ũhoro wa technocrats andũ mangĩruta wĩra professionals na ũngĩrora mũndũ ũrĩa wamĩkire the largest mileage nĩ Kibaki tondũ andũ arĩa arĩ nao aingĩ ao marĩ technocrats ni andu mari na uhigiriru wa mawira maria mararuta Uhuru aroka aratukania no ungirora percentage aria mari andu a siasa ni andu anyinyi muno na still mutondo mundu wa siasa no wa siasa ni uronire amwe ao ta CS wa agriculture arahurire siasa nginya ndaika ya mwisho because mundu ucio ni mu siasa naturally no amwe mundu marari wabici makiruta wira riu Ruto riu athi opposite direct opposite tondu ngirora majority you know you would even ask yourself ni andu kwaga wathi kuruta mubunge na ni athurirwo riu tucoke ninge kuhuthira mbeca ingi cia bururi gwika by elections na vacancy yo kwina able men and women no koliro no gitwirire warora bururi uyu waga because why do that aria matarari na itire na ni marageragia ri the better tondu mundu ucio ndari na confusion ni arehe no mundu muhegitiri wanda gutwira fiu gutire mutumia ungi utarari na giti ungironire ohe wira ucio waheana wenda gutwira gutire athuri matarari athure bunge-ini ungihe wira ucio is a challenge number 2 aria nao marageragia ite maragwa still ninge no ya majority you look at them ukona ruri mundu ucio ni arari na ageragia gite fulani araremo kuko ni kuri ward ekatia ama reward the other challenge on the same ni professionalism aige taru treasury 100% mundu ucio ni tukwenda kuona ahe opportunity kana ya kuruta wira no rugirora taru education na nwamya tuna challenge ya CBC mundu ari dio agituika MP na ni MP ungirora
participation yake thini wa bunge werareho it was very minimal arageria governor dana make riu niwe twaneyo we are only holding our breath at mundu ucio ne gututeithia especially to sector ya education no compare no ule orareho makohari makoha has been in education for long na nikero ni maundu maingi muno ni ahota gwika ko njuge that is a challenge by itself reke bona Isaac ongerere o kaundu turi hau tondera tumamurikio mwe komwe aigana ona na muno makaria hau ahutia ha githomo na kindu gitwa interior gwiciria ni tukumurika na defense no reke tuke Isaac ture ni gwiciria heno gwati ona tukiuga ni turarora loyalty ya andu ya maundu maria meko magitabania ni gwiciria heno gwati ni kurikana cabinet ya mundu ni guture miaka na mbere ni giekire muno agikamenya gwabatie gukorwo hana ni kuririkana na kwi andu matana rike thini wa cabinet ino miaka 10 ta muthuri gutwo Kionjuri mundu gutwa Charity Ngiru Mambanire na mundu gutwo Uhuru Muigai wa Kenyatta matina rikia nake hi hena ugwati wothe mundu gutwo William Ruto agitungana naguo ni ndu wa gukorwo akiuga ati no andu arakiriha tondu ako ni andu arakiriha ningi no ndakiona ngatheti kiuria ari kuririkana uri wari gavana wa kuretu Josephat nake ni arenda giturwa munene wa kiama kia UDA nake ni arenda giturwa hi ni ugwiciria kwina ugwati wothe haha kuga ni kuriha na ugatiga ona andu amwe challenge ile twina thina wa bũrũri witũ wa Kenya ri ni ati andu ni mendire na okay kiria no ya kuriwa loyalty ona korwo no kuriwa loyalty ri he maundu tubati gukorwo tukirora uhoro wa professionalism ya mundu ngihota kuruta wira ri nayo ni kindu kimwe gibati gukorwo gikirorwo muno wa mbere ona korwo tura congratulate wira uria ararutire kana tukiuga ni reward ya loyalty ya mundu kirugamite nake kuma kiharia kiaje nginya mwisho ni kuri na nigometa ati mundu angirugama nawe ndamata huyu al no ni ne gota gukuriward na kindu fulani koguo mundu ucio ararugama nawe nigetha ukamuhe kana nigetha akona kindu fulani so riu ri ni no njugia atiriri wa mbere uhoro wa kuruta abunge andu maracaguritwo ni muingi andu marari na wira already otoguo jengauga iyo ni challenge imwe na rinene muno tondu riu ya ni gutucokia thini wa constitution iria nguru iria tweheririe ati mundu uthuritwo ari muteti ndafati gukorwo agipikwo kuma parliament okay atwike minister iyo kiria ne tweheririe so ri kurari na andu ingi muno magirabitire wira na kwina andu ingi muno magihota kuliberate bũrũri witu na andu magihota kudeliver services no riu ri tondu mundu ucio ndoikaine ni ng'ania ri kana mundu ucio danyitetwo guoko atoro he ng'ania ri aheo wira ri mundu ucio akorwo akiurira so andu marakorwo makiheo wira ucio ri ni andu jokers tondu riria we a politicians ri ni hinya muno gukorwo riu toguo gukorwo wa Munya was a very active politician so thini wake ona ari thini wa CS ri na ni aramenya uri thini wa cabinet ndufati gukorwo ri politician ndufati gukorwo kigura siasa ri no arahura siasa so koguo ri ni hara tu kedia kuthira tamu icio no ni gukwendwo kurorwo muno hindi ria ciothe turathura public servant andu akurutira muingi wira thini wa wabici cia thirikari ni mabati gukorwo makivetwo na njira yagirire ni hega muno makaria ndaigua gweta munya kaundu goka meciria-ini uria ramuihuririe na mundu gwitwo Mithikari Nturi onake no muteti tareke tumurike riri ona tutanahuti hare ha githomo cabinet ino ena Mithikari Nturi ni kuririkana ni anyitetwo hindi no ya uteti ni undu wa meria atemanitie mundu gwitwo Moses Kuria nake ni oka ningĩrio thĩinĩ wa cabinet ino warora mundu gwitwo Simon Chelugui ni kuririkana uria magucanitie na mundu gwitwo governor wa kuria kundu gwitwo Murang'a ni undu wa mayo na hau ndu twomenyerie horo wa Mwasco na Mayaga ma Nairobi na Murang'a makigucania hihi mitabarire ya andu aya ikoragwo ihana ta tondu maciesi ni andu twiciragia hihi ni andu akwikua na njira ya mwanya muno makira andu kariganirwo Alice Wahome theithi ha hihi atongoria ni me gukorwo makiingira thiini wa iratu ici cia gukorwo me Maminista na makorwo magikua onako ni muteti ekuire uta technocrat ora ni turitumaga makoro magaturugamira kundu gutiganite hau njuge atiriri moni wakwa cabinet ino gukorwo more political than technocrat it's more political na riu koguo ri ni tuku expect miaka 5 ni gukorwo miaka ya siasa na probably agithura andu aya ri tokorwo we already 2027 ithu turona 2022 no tokorwo we arora ageka mathabu ma 2027 ko ni akubatara andu meguthi makihura siasa nigetha akona ne kuona second term
ucio ni woni wakwa undu ngicoke njuge atiriri itanoka kiuria-ini giaku again promise ya atumia tutinamiona na nĩoigire 50-50 tutinamiona tondu onogo nĩ ekuhe permanent secretaries the PS oigite cabinet yake ni 50-50 nuthu kwa nuthu neo tutinamiona njoke njuge atiriri na riu no wega tondu nitureherire ihinda ria siasa no akenya no wega kugia na gutaukwo tondu undu mwe watumire BBI ehere na no wega ni tondu wa kuga ati ni itire thu na ici no iti ngorora the speaker ni oka ni atuka AG ngorora Musalia Mudavadi no kaheo giti na ciangi koguo njuge atiriri no wega ku understand ruga ya o politician tondu no akwire o no tigu aroiga riu ri kiuria kiria woria ni those challenge na noguo tureyuria na ni tukuona bunge na riu challenge ira yo tondu wa bunge ria twinayo ri turonie fiu andu tutikwenda kuwa ni kugurwo tondu tingikindo tweane ni mbeca cigana maragurirwo no ukona mundu ni athurwo mwena uyu no ni arogathi mwena uria ungi riu ndikani me ukome na uigiririki nigetha mundu wothe wina cira igoti-ini ri ambe arikie cira wake it is kuguo niguo kwagiriire na no njuge korwo no tugie na atongoria matari na maroro maingi ni tondu ngo ni urari na case wi MP wi governor wi leader o hari urari na riu cira ucio uri igoti-ini Aisha Jumwa ni wamenya cira wake kona ni tuide kwatithikirwo na mbere nigetha arikie siasa riu ningi ni okana heo CS tukundiru na case ya igoti-ini ka tukundiru nake na ngecia bururi uyu wina over 50 million Kenyans kwina andu aingi magethurwo matari na cases na hira tugakinya tugie na mutongoria ugwika uguo no ho tugakena niguo na ni horo wa ma tondu na kuria bunge ria ri anturigite gwika rugano guku tukauga bunge ya ekwirwo kwina andu makiria ma 12 marekwirwo no marathi kumahitukia aketuga ku mundu gwitwo Isaac Kagiri eka undu bona Njenga gweta guthondeka iturwa ni kuririkana ni twakorwo tukiuga ni gukorwo githondekwo nginya iturwa cia ma PS na wahutia kaundu kega tuone kana atumia na ni meko makigoro inclusive no turi hau ri tareke turanie katiba ni mane yugite kwina CS na kwina PS riu ningi kwina igiturwa kia CS giki gathondekirwo ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta hi ni gwiciria mundu utu William Ruto ni abatie guki reinstate kana abatie gugiteaniria kiturwa kiu ri kuringana na riu uria andu makihana na kuringana na uria akiri na andu ingi arakenda kuriwanya tondu ndanakirikia naya niguo so ndeciria atiriri gite kiu ya iturwa icio bado no akuritain niguo na jugio thini wa bururi witu wa Kenya gutire hindi na no ngai atuteithirie tugie na mutongoria mundu urahota gwetha andu aria mangihota kuruta wira turia tukugite atiriri tungirona mundu ta Moses Kuria turore mundu araheirwo CS ya education turore mundu tocio wa gwata Aisha Jumwa thini wa bururi witu ni kiria uraigirira muhuko waku ri uhana kiria uraigirira nikio gikuga kiria ugweka atia ukuona nona so riu ri ugakora atiriri mundu tondu ena uhoti wa gukorwo nie ni ndina kina igirira metha iguru no aririkana hindi ya kuria tugika campaign mundu mutongoria witu wa bururi erire Mudavadi akimwira we urehe kina waigirira kina ri nani ni geka atia so it's more of a reward ukira kurutira andu kindu kurutira andu wira tuti okay in a democratic country tu ina right ginya au challenge thirikari ona challenge we urutire wayo wa wira but thini wa thirikari ino itu in the next 3 years eroka tohota gukorwo tukigia na kindu gitagwo revolution
tondu wira wahota gukorwo kirema kurutika turenda atia uria ringi meririe andu tondu ciiraniro iria ciothe ateti ndi umwe wao twiragira andu gukorwo ati turamerira ni gukorwo niguo tugeka no ni kire ithu turenda gwika atia umenyerere mĩario ĩgakuhe turetire na ihanya tutaroka bwana njega tondu ndenda tuhecia githomo nĩguo wagweta mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi nĩ kaũndũ ndaiguire nĩ gĩturwa gĩa thondeko hihi gĩturwa gĩkĩ hena bata wakĩo na mũno makĩria na tukiuga ka hena bata wakĩo rĩ nĩ gũkorwo kwĩna ngucanio iria tuonire hĩndĩ ya Prime Minister mũndũ gwĩtwo Raila Amolo Odinga na Vice President mũndũ gwĩtwo Kalonzo Musyoka mahinda macio ũrĩa makorwo makĩgucania no kwaria ngawa mũico mbere ya president na maũndũ ta macio na gũtuĩka ndĩrakĩiguire kwĩna executive order mũndũ gwĩtwo William Ruto arakĩrutire no nĩ gwĩciria nĩ mĩtaratara ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka na hihi ngucanio ĩno ya mũndũ gwĩtwo Gachagua na mũndũ gwĩtwo Mudavadi agĩkorwo nĩ ĩgũkĩyumĩria ĩgũkorwo ĩkĩhĩngĩca bũrũri na njĩra ihana atĩa kwahota kwaga kwĩyumĩria ngucanio ĩyo tondũ nĩ mara ũguo nĩ ararutire executive order na arahe o mũndũ wĩra wake so deputy president nĩ araheirwo wĩra wake na mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi nake nĩ araheirwo wĩra wake so ndeciria atĩrĩrĩ it's all about discipline tũrĩa andũ aya nĩ andũ agima nĩ andũ me thirikari-inĩ nĩ andũ makoretwo thirikari-inĩ so it's all about discipline ona hau hakuga ũhoro wa mũndũ gũkorwo arĩ politician na bado akaheo wĩra it's all about discipline no ũkorwo wĩ politician na shift kuma politician nĩ waheo gĩtĩ kĩa CS fuata orders cia gĩtĩ kĩrĩa waheo so ndĩreciria atĩrĩrĩ ngucanio ĩyo no yage gũkorwo ĩho tondu o mundu ena wira uria afati gukorwo akiruta so mundu angifuata raini yake uria kwagiriire ri atarenda gwetha fame kana gukorwo niwe nie munene gukirangania ri ndeciria wira ni gukurutika tutiguona tikuongerera undu hau na ukiuria giako ni discipline Aisha Jumwa na Moses Kuria thini wa statement imwe mundu gwetwo na Njenga gatugana na ici gatuigira haha kire akindu gwetwo githomo ngucirie we niwe wikirite kiratu kiu gia githomo ni urugamirire thukuru na muno makiria mwena wa private sector na nguciria Magoha gukiroreka ni aronekaga ta arahete nginya private sector kanya ga gukorwo agitereba mihang'o wega na githomo gia CBC gwaka irathi cia junior secondary hihi ituika riria wathani tondu ni ituika tondu ntwareherwo ringi mundu na manene njugire wagweta muno wega muno makiria mundu gwitwo Ezekiel Muchogu RDO riu ningi ni areho gukorwo technocrat wa kindu gwitwo githomo hihi urona maundu mekohana atia thiini wa sector na githomo ni up to the task hindi ciothe no yagwiciria positive uria kwagiriire na no tuge twina hope tondu mundu ucio tutingimutwira ona atari araingira wira-ini nitukuona kira twina kio ni hope ya mbere ni thiini wa parliament andu aya mamurikwo na kihoto nima president ni arekire uria araigua angenda gwika reke mamurikwo mundu wothe wina ciuria ni ambia rugamio ambia deal na ciuria ciake aya angi mahitukio na toguo Isaac Kiiga ni makwe mundu heagwo wira tariu Najib Balala ni aruta wira wa tourism na wira na commitment nene muno thini wa doketio na ni uyu ali mwana siasa no ni athiria akina ndane yo wira na agicommit thini wa wira ucio kugo njugi atiriri ona aya mundu ungihitukio no athi amenye riu ni ndaheo wira riu ni ndeherera siasa riu ni nyingire wabici ndute wira na njuge tondu president ena uga wake nena gitumi giake gia gwika maundu macio o uria araheire ke tungihoya ni especially githomo tutikae kugia na confusion tondu no kuri andu mari interest ciao na mawendo mao na ni mendikithagio ndu kana makabinga undu kuringana na maundu maria marenda kana benefit iria marona no magie thiini wacio no githomo ni tondu wa ciana ni wega tumenyerere njira iria turathiite nao tutikae kumomora tuthi na mbere na gwaka barabara no irugame damu no irugame no githomo tutikae kuingiria siasa especially githomo na health na kindu ta agriculture maundu macio ni mekubatara tuone magitwarithio na mbere uria kwagiriirwo no twanjie kurania kana tukurehe indo na reli kana tukurehe na bara no githomo tutikae kurehe
confusion riu ni rihoya riakwa njoke njuge atiriri tikwendekithia rendekithĩtie macukuru ma andũ kĩũmbe nĩ kũmenya rũrũ ĩrĩa tũplayaga tondũ thirikari ndĩrĩ na capacity ya kuoya gĩthomo entirely ĩrutaga wĩra ũmwe no ũngĩrora percentage ĩrĩa nene kana percentage nene nĩ ĩteithĩtio nĩ private sector na nĩkĩo nĩ tondũ nĩ amenyire ũguo nĩ atigire kũigino to thirikari tene yatũrĩte igino ĩta private sector no rĩu nĩ ekire akiuga mwana gũtirĩ mwana private ciana ciothe nĩ cia thirikari kĩrĩa twĩkaga nĩ gũtuĩka stakeholders tũgateithĩrĩria thirikari harĩa tangĩhota gũkinyanĩria noguo ingĩenda CS ũyũ ahĩtũkio nĩ mbunge athiĩ na mbere na makinya marĩa maroyetwo gĩthomo gĩathiĩte gĩgatuĩka tũhũ na nĩ ũkũririkana tutanareherwo Matiang'i tondũ nĩ wambĩrĩirie kũrehe transformation thĩinĩ wa gĩthomo certificate ya Kenya gũtirĩ kũndũ yetĩkagĩrwo ũngĩathire kũndũ igũrũ wa Kenya certificate ĩyo yahanaga iratathi no rĩu nĩ tũracoketie gĩtĩo gĩa gĩthomo gĩa bũrũri wa Kenya no nyende CS Machogu angorwo nĩ ekũhĩtũkio a make sure ndanagũithia standard ya gĩthomo nĩguo ngwĩciria ũrĩa ndaigua he statement ĩyo nĩ atĩ wĩra nĩ mũingĩ ũmwetereire mbere yake Matiang'i nĩ arĩire na rĩu mũndũ gwĩtwo Professor George Magoha nake nĩ arĩire nĩ tũgweterera tuone kana nĩ gũkorwo agĩtũbara thĩinĩ wa wĩra ũyũ tareke tũmũrĩke kĩndũ gĩtwo ũgitĩri tondũ ũyũ naguo nĩ ũndũ ũngĩ wa mwanya mũno makĩria na ũndũ wa kũgegania nĩ atĩ naguo wacenjio rĩmwe na to CS tu macenjia macenjio nginya andũ aya marũgamĩrĩire honge itiganĩte DCI nĩ acenjio mũndũ gwĩtwo George Kinoti nĩ augire kwenderea na wĩra mũndũ gwĩtwo Hilary Mutyambai akoretwo mũrwaru na nĩ arakiugire nĩ ekwenda terminal kĩrĩa kana kũhurũka terminal leave tutigũkorwo tũkĩmuona harĩa na harĩa rũgongo biũ ningĩ tũkona mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki no roire wĩra wa ũrĩa ũrarĩ wa mũndũ gwĩtwo Fred Okengo Matiang'i wathiĩ kũrĩa ningĩ kwa defense kwa Eugene Wamalwa kũranengerirwo mũndũ gwĩtwo Aden Duale hihi ituĩka rĩrĩ rĩacenjia na to haha to mũnene tu wacenjia wacenjia nginya kũrĩa thĩ hihi no gũtũme Bellingi magego maya ma Bellingi thĩinĩ wa security makorwo makĩrĩana docket ya security rĩ nĩ ĩmwe ya docket iria cibatiĩ gũkorwo ikĩrorwo na very serious thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũkũririkana ta hĩndĩ ya Kibaki twarĩ na mũndũ wetagwo the governor wa kĩrĩa Kajiado ĩrĩa hetwo wĩra wa security so na nĩ wakĩmenya ũrĩa gwagĩthire nĩguo agĩcoka rĩu agĩcoka gũgĩcenjio so docket ya security rĩ nĩ docket imwe very critical na nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrorwo wega mũno mũndũ gwĩtwo Matiang'i agĩũka kũingĩra thĩinĩ wa docket ya security ndarĩ department ya security no nĩ okire na ũgĩ ũrĩa arĩ naguo na agĩcenjia maũndũ na gũgĩtuĩka nĩ aralainisha tondũ ũngĩrora docket yothe ya Matiang'i ĩrĩa yothe okire anaingĩra ĩrĩa yothe anaruta wĩra wayo hĩndĩ ciothe ĩkoragwo ĩrĩ straight tondũ mũndũ ũcio rĩ aheo wĩra nĩ aratuĩka committed na ũrĩa areka nona na akaruta wĩra mũthenya na ũtukũ so ona mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki angĩbuata nyayo kana afuate basis iria cirarĩtwo down mũndũ gwĩtwo Matiang'i ndĩrenda gwĩciria security hatigũkorwo hagĩkorwo na maũndũ mararĩana ona hanini then ni no nyende kuga tiga no harĩa rĩngĩ advice korwo no nyino njũrio mũndũ gwĩtwo Matiang'i na mũndũ gwĩtwo Magoha matirabatiĩ gũtwarwo kũnene mũno na thirikari andũ acio marabatiĩ gũkorwo ona korwo matigũkorwo marĩ active in the limelight ya thirikari mũndũ ũcio nĩ ara consultwo nĩ araheana nĩ ara advice haha rĩ no twĩkĩona haha no twĩkĩona nĩguo line ĩyo tũrathiĩte nayo rĩ ndĩgatuĩke handũ gũkinya handũ itebebe tondũ ingĩ gũkinya handũ nĩ gũtuĩka nĩ gũtebeba rĩ nĩ tũgũkorwo rĩu ningĩ tũgĩcoka thutha kũraihu mũno tũkĩgeria rĩu ningĩ kũrainisha kĩrĩa docket icio cierĩ nĩguo rĩu tũkinye harĩa tũkinyĩte nĩ hega mũno makĩria nĩguo okũgwatwo hau njuge atĩrĩrĩ internal security na defense they are core ministries tondũ nĩ ũkũririkana hĩndĩ yothe twanathiĩ wrong thĩinĩ wa internal security bũrũri ũyũ wanagĩa na challenge cia security na njuge kuona
sector andå acio othe nä mareherire tondå må ndå no aigue rä ngä atarä comfortable må ndå takinoti å ngä rora statement iria cimäkä two nä deputy president å ngä onora igoti å rä a rä rokire tondå igoti nä rä rona ta rä rokire kå favor maå ndå marä a marerwo tondå andå aingä marokire marehererio kesi ciao immediately gwaingä rwo uraigwa kesi ĩyo nĩ yateanĩrio kesi ĩyo nĩ yeherio na tũtiramenya nĩ cigana kwa DCI no aigue rĩngĩ wĩra ũrĩa wothe ararutĩte rĩ no wanjia gũtuĩka watered na waigwa erwo acoka wabici rĩ ndũnamenya what that means Mutembei no tukiwe ni health yake no njuge nĩ gũkũbatarania at least nĩ tũronire Juma nĩ erwo atigwo advisor wa maũndũ ma security no ĩyo nĩ area na ndokete kũbatara kũrorwo wega rĩmwe nĩ ũndũ wa siasa mũndũ ta Matiang'i na tukiugaga nĩ angĩraigirwo hakuhĩ no akorwo atarĩ comfortable tondũ ngĩrora mĩario yake gũtuĩkaga nĩwe woire wĩra wa deputy president na deputy president anaria maita maingĩ na gwakinya handũ gũkagĩa na standoff the president hĩndĩ ararĩ deputy president nĩ atũraga oigaga Matiang'i nĩwe woire wĩra ũrĩa warĩ wake koguo ndangĩraiguire arĩ comfortable gũserve thĩinĩ wa the same government no nĩ tondũ wa siasa cia Kenya ũngĩrora mabũrũri marĩa mangĩ mũndũ nĩ a-challenge ũrĩa ũngĩ no gwakinya nĩ wĩra mũkaruta wĩra no gwakinya nĩ hĩndĩ ĩrĩa to nginya mũgĩe na the same opinion no mũgĩe na differing opinion no wĩra mũrute ũrĩa kwagĩrĩ njuge is a challenge duale ndiũ kana defense aheo tondũ nĩ koretwo mũno ĩ mwena wa North Eastern ũngĩrora the late nĩwe warũgamĩrĩire ũhoro wa defense but nĩaheo Duale is also equally serious Kithure Kindiki is also equally serious na nĩtũkũ hope andũ aya with the right system nĩ mekũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire and I would wish kono ma separate siasa na wĩra tondũ maũndũ macio maheo nĩ maũndũ ma bũrũri no ũsink nĩ hĩndĩ twanahũrwo nĩ Al-Shabaab ũkaga ũgitĩri no bũrũri ũyũ nĩ ũrathiĩte wega mũno especially hĩndĩ rĩa President Uhuru nĩ agĩire na challenge ambĩrĩria no hĩndĩ anyitire raini no ona nĩ athiĩte arainiciate maũndũ macio mothe koguo I would wish twĩke ũguo ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ docket ciothe cia security tũtikae gũcingĩria siasa and I would wish deputy president nĩ ekũrekereria andũ a security marute wĩra wao ndero mũthaa maitũ nĩ mathira ngĩongerera hau na njengarĩ rĩu nĩ tũronire nĩ ira deputy president nĩaretanire mũcemanio kwĩ magavana arĩa me area iria security ĩrahana ta marerwo ũmũthĩ mũcemanio magerie kũ-deliberate ũrĩa mangĩteithania ũhoro wĩgiĩ security nĩ tondũ docket ya security ti docket ya kũingĩrio siasa ona nĩ ũrona ũrĩa tũkoretwo tũkĩhũrwo ũrĩa maũndũ makoretwo makĩhana thũ citũ so docket ya security nĩ docket ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtĩkwo serious na andũ arĩa me wĩra-inĩ ũcio makowork na makorwo marĩ committed kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire so ũmũthĩ deputy president akiuga andũ arĩa magavana nĩ mabatiĩ gũkorwo mena uge thĩinĩ wa security kaunti-inĩ iria iria marĩ tũgweterera tuone nĩ gũgũkorwo na changes to mathaa maitũ nĩ mathira rĩngũrio mũndũ kĩũria kĩmwe ndagĩka second 30 tũiye ndagĩka cia nyarari gwĩtwo Mũthoni tũke harĩa Bwana Njenga ICT rĩ ngwĩciria nĩ hĩndĩ tũracenjia bũrũri wa Kenya nĩ hĩndĩ tũraingĩra digital gĩthomo kĩmĩrutĩre wa wĩra ona kũrĩa kwa DCI nĩ kũrikana kũrega kũhingũrwo library ya ũkĩrora maũndũ matiganĩte na njamba ĩrĩa ĩkoretwo thutha wa maũndũ maya mothe nĩ mũndũ gũtwo Joe Mucheru no Joe Mucheru hore nake nĩ araikagia kayũ gũkũhũra president ũrĩa tũkĩrĩ nake thaa ici no nĩ gwĩciria nĩ angĩrahirwo kanya ga gũtereba ũndũ ũyũ tondũ tũronire nginya nĩ aracenjetie nginya ũhoro wa number plate nginya cia ngari na maũndũ ta macio gwĩciria nĩ tũkũmũririkana na maũndũ maingĩ mũno makĩria anakorwo akĩruta thĩinĩ wa ministry ya ICT nĩ gwĩciria nĩ arabatiĩ gũkorwo akĩheo kanya ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ na nĩ ngũgwetete President Uhuru the former nĩ arĩ na more technocrats na nĩkĩo wona maũndũ mekĩka rĩu tũkũhe William Ruto opportunity tuone no ihoya rĩakwa nĩ atĩ matigakorwo nĩ kũmomora mekũmomora wĩra ũrĩa wothe ũrarutĩtwo
uguo roiga maundu ICT riu thaa ici tutithia kuri new driving license tutithia mundu eka maundu macio mothe na thimu na ni turonete a lot of improvement thini wa ICT kuko njugi atiriri tondu niwe wiho na ena chance ri ndangirarutire wira na andu aria marariho mbere kuringana nawe tondu ni ekwenda kuonania we ekwenda kuruta wira hana atia no twende kuona tondu ni tukumuthima na miaka 5 tu mingi na a Kenya no megutua cira ucio kuko njuge for now tutikwamba gutua twambe tweterere bunge uri kuhitukia tucoke tuone andu aya wira uria mekuruta maybe no maruta wira makiria na make tondu tuigire mundu wothe ahe opposition tukae kumomora wira uria urarutitwo ni uria urari hau mbere ni wega gwaka ihiga ringi nigetha bururi uthie na mbere niguo nega second thought atwire atiri mundu gutwo William Ruto ri gitiro giki AG kana advisor munene muno makiria wa maundu mege mainie watho keranirwo mundu gutwo Justin Bernard Muturi ni wakorwo kiri wa kanana egushiria ni up to the task dikomo jaji tondu nake Muturi agikoretwo ari speaker wa bunge niguo na ukorwo speaker wa bunge hario mawatho maingi mahitukagira bunge koguo ri ena know how ya gukorwo akiruta wira ucio na ndireciria atiriri aheo kanya ri reke tumuhe kanya tuone kana task iyo aheo ri ni gukorwo akimiruta uria yagirire niguo kumujaji kwa ihinda riri reke tumuhe kanya nehega muno makiria tutikuongerera undu ungi wetagwo bwana Samuel Jega kuma gwa Family Matters na kesho yetagwo Isaac Kagiri kuma kuria Gakawa ni muteti ni ngatho cia mwanya muno makiria ni gwitikira guka na gukora tu hamwe na ithuĩ ni ngumwetha tukorwo tukimurika horo wa ng'aragu tukorwo tukiona uria maundu megukoma magikara mundu gutwo Steven Muthoi ni ngatho Judith Gatungi asante sana na mundu gutwo muhia wa Kadra Gladys Joki Ben Kinyuzi Dorcas Mash mundu gutwo DJ D Nice mundu gutwo Sam Koro wa kuria Elementator John Tesuzi Boy inyuothe ni ngatho cia mwanya muno makiria na ona itana thoma ndumiri yaku ngagucokeria ngatho cia mwanya muno makiria riu gukorwo ngihera haha nigetha nake mundu gutwo Muthoni wa Wambugu Nyarari akorwo agicokeria hamwe na ngatha iria akungwira muthenya wa umuthi na kugundu agithie haraihu ni Nyarari yagitigirwo ni aciari ake eri ni undu wa COVID-19 niwe turakungwira muthenya wa umuthi tuhe rugano wake wa maundu ria maikoretwo makihana kuma hindi iyo na ahotete atia gwitiria koguo mundu gathie haraihu macini mumuko mukimurika na mundu gutwo Muthoni Nyarari yakoneka mwagethiji ngwendithĩrie muthenya mwega na ugitindie mwago.